Thutha wa thikũ ithatũ cia kũhingĩrwo mitambo ya ceceni inya cia TV guku bururiini, rĩu kwĩna gaceneni ka mwĩhoko thutha wa igoti rinene guku Nairobi watha thirikari icokie mitambo ya ceceni icio. Kugerera cira ũrĩa ũtwarirwo igoti-inĩ nĩ mũhũranĩri wa ihoto Okia Omtata, thirikari yũrĩtio gũcokia mitambo ĩyo o rĩo na ndĩkahĩngĩce mũtaratara wa umemerekia wa ceceni icio o nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio na ũtuo. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 14 mweri ũyũ, arĩ thutha wa kahinda ga ciumia 2. Kahinda-inĩ kau kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa noyo nyene ceceni cia Inooro TV, Citizen TV na ceceni ingĩ kahĩri cia radio nĩ ihandite cira igoti-inĩ ikienda thirikari igirio kuingirira umemerekia wa ceceni cia kambuni ĩno. Kugerera wakiri Gibson Kamaukuria, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Dr. SK Macharia augĩte thirikari nĩ yagararĩte watho kugerera kũhoria mitambo ya umemerekia ya ceceni cia Inooro TV na Citizen TV. Dr. SK Macharia rĩu arenda thirikari igirio kũhĩngĩca umemerekia wa ceceni cia kambuni ĩno na oho thirikari ĩrehe hathara ĩrĩa kambuni ĩno ĩkũgĩa kumana na kũhingwo kwa mitambo ya ceceni ciayo. Maya marathiĩ na mbere o rĩrĩ ikundi citiganĩte cithiĩte na mbere kũmenereria itua rĩa thirikari kũhinga mitambo ya ceceni inya cia TV gũkũ bũrũri-inĩ. National government and the inspector of police and their agents from entering or being on the petitioner's broadcasting installation at Limuru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ikundi citiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ciuma wabici-inĩ cia kambuni ya umemerekia ya Nation kũrĩa kũrerĩkana andĩki matiganĩte a ceceni ya NTV marethwo nĩ borithi kumana na itũmi iria citarĩ ciramenyeka. And we do hope that we can reach a quick resolution to this so that we go back to doing our business as we should be doing that. Ni nini wanachokitafuta? Huwezi ukaja ukazima TV kisha ukasema ndio sasa umeanza uchunguzi. Kwani ni sababu gani ilikufanya ukaizima? Kama hukujua kuna sababu, basi wakubalie warudi hewani. Kugerera Minister wa Ugitĩri Fred Matiang'i muthenya wa ira, thirikari ĩraugire mitambo ya ceceni icio ĩgũthiĩ na mbere kũhorio o nginya rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩka wĩgiĩ maũndũ marĩa marĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Maina wa Wairegi, Inooro TV.